Makĩaria hĩndĩ ya kambĩ ĩtarĩ marĩhi othe njani na ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu, marĩgĩtarĩ a rungu rwa ngwatanĩro ya KASU moigĩte thĩna ũyũ nĩ ũronekana mũno makĩria kuma icigo-inĩ ici ũkĩringithanio na icigo ingĩ cia bũrũri. All the way starting from children who are born with congenital abnormalities of the urinary system, chief among them in this particular camp being undescended testes, and we will probably be delving further into this to find out why this region seems to have so many young people with undescended testes, and also something called hypospadias, which is a malformation of the urethra in boys. And then for the adults, it's mainly enlarged prostate tissues, kidney and bladder stones, blockages of the urethra called urethral strictures. Kũratuĩka atĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Nyahururu arwaru 24 makoretwo makĩrigitwo thĩna ũyũ oro mweri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngwatanĩro ĩno ya KASU gũtabania ũrigiti ũyũ ũtarĩ marĩhi na gũthomithio ũrĩa mũciari abatiĩ gũkũrana kana mwana wake arĩ na thĩna ũyũ. Na thĩna ũrĩa mũnene mũno tũrona gũkũ wa twana tũnini nĩ mbegũ ya twana tũgũkorwo harĩa yagĩrĩire, ĩgakorwo ndĩaikũrũkire hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio aciarirwo, ndaikũrũkire ĩgĩthiĩ harĩa yagĩrĩire. Rĩu twana tũu nĩtuo tũrathondeka gũkũ na tũrĩa tũngĩ, na ũndũ ingĩenda kwĩra aciari a gũkũ nĩ atĩ thĩna ũcio nĩtũrona wĩ mũingĩ mũno. Koguo wĩ mũciari ũngĩkorwo nĩ ũrona mwana waku mbegũ ciake citikũrũkĩte, citirĩ harĩa ciagĩrĩirwo gũkorwo irĩ, nĩ bata, hena bata mũno ũkamũrehe thibitarĩ nĩgetha akone. Arigitani aya marauga atĩ kwĩhĩrĩria gwa thĩna ũyũ no gũcũngĩrĩra mũrwaru kũnyitwo nĩ kanca ya njĩra ya ũciari, na ũguo gũthingata aciari kũrora ciana ciao kana marĩ na mũrimũ ũyũ. Thĩna ũyũ maita maingĩ ũrehagwo rĩngĩ ciana iciarĩtwo ihinda rĩao rĩtakinyĩte maita maingĩ, na nĩ thĩna gatagatĩ ka mĩeri 3 nĩ cikoragwo cikũrũkĩte, no cingĩkĩrega mbegũ icio cingĩrega gũikũrũka nĩ ũrabatara ũke gũkũ. Nginyagia ũmũthĩ arwaru 37 arĩa monekanĩte na thĩna ũyũ nĩ marigitĩtwo, ngwatanĩro ĩno ĩgĩtanya gũtungatĩra makĩria ma arwaru 180 makĩria kambĩ-inĩ ĩno ĩtarĩ na marĩhi. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.